woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda rĩ, aya konawe na wahanaga njata ya kĩwarie kũneneha rĩ, anga nawe nĩ ũtemetwo koima igũrũ ũkagwa thĩ. Iya ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki. Ithandũkũ rĩa mũthamaki rĩrĩa kua rĩgacũgio ona ndagũtinda wĩroreire, ona ndũramenya nĩ kĩndũ kĩarĩtio ũhoro wakĩo nĩ Isaia, ũhoro wa kĩimba na mbĩrĩra atĩ tũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri. Jesu we mwarereria, Jesu we mwarereria.
bararie moko maku na iguru urio hari uri wire Ngai nindamukira mugunda na to mugunda tu mugunda wina umithio munene Ngai nindamukira mugunda na to mugunda tu mugunda wina umithio munene nindamukira mugunda Ngai wa iguru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na to mugunda tu ndamukira mugunda wa mithabibu mugunda wina umithio munene ndahera mawihia na mawaganu makwa maria mangigiria kirathimo giki gikinyirire athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi na tondu uyu ni wira wa moko maku Mwathani Jeremia akihingura wendia wa migunda na uguri wa migunda Jeremia akihingura wendia wa nyumba na uguri wa nyumba aya ni kugura mekugura na aria marenda kwendia nyumba mekio ndungi ndahingurithia nyumba icio marendia ndahingurithia nyumba ciothe tungikorwo tubangite kwendia nigetha Ngai kigongona kiama tugure migunda no to migunda tu ni mugunda wa mithabibu ritwa riaku rirotugira we Jesu mwega we Ngai wa iguru we utari hindi ucenjagia no kagaruruka we uyuritwo ni tha no tugi we uyuritwo ni hinya muingi ndaria kirathimo iguru ria athuri aya ndaria kirathimo iguru ria atumia aya ndamarathimira migunda ina umithio munene ndamarathimira manyumba mena thayu na gikeno ndamarathimira indo ciao Jehova ni tondu ni uri hinya ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarire gite gia tha we Ngai uikarire gite gia thingu nindakwambararia muno muriithi mwega nindagutugiria muno muriithi mwega mugambo uyu niguo wathanite njarie kigongona-ini ate to migunda tu ni migunda ina umithio to migunda tu ni migunda ya mithabibu gutire hindi andu mundu atekwigwatira mugunda wake gutire hindi andu amatekwigwatira mundu ploti ciake Jehova muriithi wa riithi muthamaki wa thamaki thayo ni we uheanaga indo-ini gikeno ni we uheanaga indo-ini Jehova tuhe thayo indo-ini irio tuhete na irio guthie na mbere na gutuhe tuhe keno Ngai kigongona kiama we uyuritwo ni tha no tugi we uyuritwo ni hinya muingi we uyuritwo ni thayo ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndarekereria hinya uyu moko-ini ma andu aku ndaria kirathimo iguru ria andu aku Jehova Ngai kigongona kiama twini njitikitie ni ugwika maundu manene njitikitie ni ukwigocithia ni tondu we witagwo Ngai Jeremia thutha wa wendia no guri itura riu nirio hekete itura riu nirio hetwo andu acio ni mohetwo matiendagia kana makagura matiamukagira kana makona ndagika-ini no na ithaa riri Mwathani ni ndohora indo citu iria ciohetwo ni Saitani iria ithikitwo tuburi-ini ni ndacithikuria iria inyititwo migwate ni ago na araguri ni ndaciohora iria itwaritwo hoi-ini wa mihianano nigetha tutigathie na mbere ni ndaciohora ndohora ngari citu iria ciohetwo ndohora ngari citu iria ciohetwo na mithaiga nogo na uraguri ndohora utonga munene witu uria wohetwo ni ago na araguri ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu magongona mothe mathiururukagia andu aku weru-ini magikanyita kindu magatura na magaikara ni ndarenga Ngai wakwa Mwathani wakwa undu uyu na ni ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu wewe Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uyuritwo ni tha we Ngai uyuritwo ni utugi ritwa riaku rirotugira we mwene thayo we mwene riri wigocithie ni tondu ni uri hinya wigocithie ni tondu ni uri uhoti wionanie ni tondu wi mwihokeku we Ngai utacenjagia no tagarurukaga ndakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia ni ndagutugiria muno Ngai wa iguru ni ndakunenehia muno Murungu mwene hinya ritwa riaku rirotugira
rekereria hinya waku moko-inĩ maitũ, rekereria ũtorania waku hinya-inĩ moko-inĩ maitũ, hinya waku reke wonekane Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, kĩrĩa gitũ gĩothe kĩohetwo nĩ ndakĩohora, ngari citũ iria ciohetwo nĩ ndaciohora, mĩgũnda itũ ĩrĩa yohetwo nĩ ndamĩohora. Ũtonga witũ mũnene na wa magegania na to ũtonga tu, ũtonga wĩna thayũ na gĩkeno, ũtonga wĩna presence ya Ngai nĩ ndawohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ago na aragũri, kũrĩa guothe gũthiĩte gũgakinyithio magũrũ nĩ ago na aragũri, makĩgeria kuoha mĩgũnda itũ. Nĩ ndatharũrũkania magongona mao na ndamacokia kũrĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thamaka, we Ngai wakwa Mwathani wakwa wĩkaga maũndũ ma kũgeganiĩka, wĩgocithie kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ti mĩcara ona ti biacara kuona mbeca nyingĩ, nĩ kĩrathimo gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra ploti cia gwaka manyũmba, rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra manyũmba, rĩrĩ nĩ ihinda ũgũtũrathimĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa mĩgũnda ĩna thayũ na ĩna gĩkeno, mĩgũnda na nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ, ona to mĩthabibũ tu, ona to mĩgũnda ũguo, mũgũnda wĩna ũhotani waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, wĩ Ngai ũrĩ thayũ, wĩ Ngai ũrĩ gĩkeno. Na arĩa mendaga kũng'aũrania wĩra waku, nĩ ihinda rĩa kũmeheria mĩikarĩre-inĩ itũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku, nĩ ihinda rĩa kũmambararia na kũmarathima. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩngũkũririkania mũrĩithi mwega, ũkĩririkana mĩgũnda ĩrĩa Ngai wakwa werĩra andũ aya, ririkana andũ aya magongona mao nĩ metĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ maku, ririkana andũ aya nĩ mehokekete amwe ao na kũruta maciaro ma mbere, na arĩa matehokekete no mekwĩhokeka, nĩ tondũ ihinda na rĩa kundera ti thiru. Ngai we kĩgongona kĩa matu-inĩ, ihinda rĩrĩoho rĩa gũtũũra tũkwĩhokete na tũkwambararĩtie na tũrutĩte magongona maitũ no kamamũkĩra. Andũ aya nĩ mehokekete na icunjĩ ciao cia 10, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Andũ aya nĩ mehokekete na sadaka na makehokeka mũno mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngwenda gũkũririkania wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, atĩ magongona maya ma andũ aya nĩmo marutĩte wĩra waku. Thigino ya andũ aya nĩwe ĩrutĩte wĩra waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya matikũrĩrĩire ng'ũrũ mũrĩithi mwega, ndamaiga moko-inĩ maku. Maiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, ihinda rĩrĩ waria na mũgambo mũnene thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15, atĩ ũkũhingũka gũkĩhingũka, kũrĩa gũtendagio gũkĩendio, mĩgũnda ĩkĩgũrwo, ona nginya mĩgũnda ya mĩthabibũ, nyũmba ikĩhingũka kwendio na kũgũrwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake aya, airĩtu na ciana nyinyi. Aya matigũcaya rĩngĩ nĩ kwaga gwa gũikara, aya matigũcaya rĩngĩ nĩ tondũ wa kwaga mbeca cia ũrĩhi wa nyũmba. Aya nĩ gwaka megwaka, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra nyũmba ciao, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra mĩgũnda yao, aya nĩ kwĩgwatĩra mekwĩgwatĩra indo ciao, nĩ tondũ wa magongona, nĩ tondũ wa kũhanda thigino yao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima wĩra wa moko maitũ, rathima ũtungata ũyũ Ngai, twarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Ndirikana tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Gariũrana na arĩa mangĩgariũrana naniĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mũtũrĩre witũ ũcenjie na ũgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi.
wewe Ngai uyoirwo nĩ gĩkeno rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndeiga harĩwe mũrĩithi mwega ndeiga harĩwe Jesu kĩgongona kĩama rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya nĩwe ndambararia niwe ndanenehia niwe ndatũgĩria ngĩkwĩra ũririkane ciringi andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ indo andũ aya manaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ magongona manaruta ũtuĩke wa kũmahingĩria o ũrĩa mũndũ erirĩirie project ciao ciothe ndacineana moko-inĩ maku ndacineana harĩwe Mwathani hũthia project ici Mwathani no provide nĩ tondũ wĩ Ngai maũndũ marĩa maharĩrĩirie gwĩka na marĩa mareka na marĩa marathiĩ na mbere mũrĩithi mwega mothe gũtirĩ ũndũ kũrũgama nĩ hinya waku nĩ ũnene waku nĩ ũtorania waku nĩ wĩtĩkio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩkĩo ndeiga harĩwe Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Bishop John Githiri.
Bishop John Githiri. Afilipi 4:6 ekuga atiriri, tigagai gwetanga ni undu ona uriku, no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo na eria niyo Our Mother Church. Ndamagaithirio kiria mundu erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithiria ũhoti wa Ngai, ndamagaithiria hinya wa Ngai, ndamagaithiria ũthĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ukai tuhoe Ngai mutura muoyo, ni amu mahoya ni matutaithagia kwaga gwiciria muno uhoro wa maundu maria tutangihota kuhingia uturo-ini witu. Tuiga we niwe Ngai na cira witu niwe twanengera, niwe twanengera cira witu, niwe twanengera maundu maitu, niwe twanengera mawira maitu, niwe twanengera mĩciĩ itu. Jehova muthamaki wa thamaki, maithori maitu niwe twanengera, ũhoti witu Ngai ukuma hariwe, hinya witu ukuma hariwe. Ni tugakorwo na ihinda ria kumuthathaia kumuhoya na manaroho. Murorirora kigongona giki, amundu wambire kigongona haha wena itheru, ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku uture haha, mwaki wa Roho Mũtheru urotura kigongona-ini giki ni tondu wa wihokeku waku. Kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-ini ma Jethero ni ithe mũmũciari ni ari na kindu gitagwo kaba na authority. Uguo Saitani angiathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai niwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai niwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai niwe ũkĩte agwĩkĩre hinya andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu, makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho aturathire. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩ tugakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru etuwange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkioya rũhĩa rwa maguta
akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Bishop John Githiri. Wega waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũiganĩte hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ Ngai na ũgatwenda mũno, na ũgatũthura na ũgatwamũra nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa Isiraeli. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Twĩ moko-inĩ maku. Na tũtingĩhota Ngai kĩgongona kĩama ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na gũtongorio nĩwe maũndũ-inĩ mothe mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma shaitani, ona ngĩregana na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngĩtia hinya wa Roho Mũtheru ũtungata-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, na arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ayo mateithĩtie mũno no kamathura no kamamũra, nĩgetha makorwo ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, makorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, makorwo wĩra-inĩ ũyũ ũmehokeire nĩ tondũ nĩwe ũmathurĩte no kamamũra. Nĩ thengio nĩ gũthurĩra athuri aya, nĩ thengio nĩ gũthurĩra atumia aya, nĩ thengio nĩ gũthurĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi, makorwo marĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Nĩ thengio nĩ gũthura na kũnyamũra hamwe nao. Ngai kĩgongona kĩama no gatũma Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makorwo magĩthikĩrĩria na makĩigua kiugo kũgerera metha-inĩ ĩno mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rũgendo tũnyitĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahoya tũkoretwo thĩinĩ wamo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga, tweiga moko-inĩ maku. Nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo ũgĩtũririkana, nĩ tũkoretwo tũkĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tũkoretwo tũkĩhera mehia nĩ tondũ wa athamaki, nĩ tũkoretwo tũkĩhera mehia nĩ tondũ wa makanitha,
nĩ tũkoretwo tũkĩhera mehia nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona nĩ tũkoretwo tũkĩhera mehia nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, ũrĩa ũthĩnjĩri watahirwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Jerusalemu, kĩgongona gĩgĩtahwo. Ũndũ ũcio kĩrakaria Danieli na ũkĩmwĩkĩra guoya, na akiuga ndarĩ ona ũndũ mũritũ ũguo, na ndarĩ ona ũndũ ũngĩ ta ũcio. Ũndũ ũcio ũkĩmũtũma aingĩre mahoya-inĩ thĩinĩ wa thikũ 21 nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ mahoya make nĩ wamaiguire na nĩ wamũthikĩrĩirie, na agĩkonfamwo maita matanyihĩire 4-5 atĩ Danieli nĩ mũndũ mwendeku wa Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mbara iria ciothe ũrũagĩrĩra andũ aku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku naguo. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tũherete mawĩhia ma athuri, ma atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũkahera mawĩhia ma thamaki na arĩa othe me wabici-inĩ cia thirikari. Tũkahera mehia ma makanitha, ma Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona matungatĩri na athĩnjĩri Ngai na arĩa othe me wabici-inĩ ya wĩra waku. Nĩ tũherete mehia mao. Nĩ tũherete mehia ma ciana citũ kwaga kũigua aciari na kũmathĩkĩra, na ciana kũgarũrũka mũno na kũingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũherete mehia ma mĩĩrĩ ĩno itũ ĩno ĩgeragia gwĩka wega ĩkaremwo. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũtana, nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire kĩgongona gĩa gũkaga kũrehe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ message iria ciothe nyamũkĩrĩte na iria ndamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Message nyingĩ mũno na ingĩ ciĩna ũira mũnene na ingĩ irĩ na ruo rwĩ thĩinĩ mũno. No ngagũtĩa na ngagũkumia Ngai wa igũrũ tondũ nĩ kuonekete ũhotani. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũira mũnene ũrĩa ndĩrenda kũigua nĩ atĩ andũ nĩ matoborete mahoya-inĩ, nĩ matoborete mathaa mothe, na rĩu Ngai kĩgongona kĩama no maraigua marĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tha icio tũiguĩrĩire. Nĩ thengiũ nĩ ũtugi ũyũ tũtugĩte naguo. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, moko maku matitũrekereirie. Moko maku matitũharaganĩtie. Moko maku nĩ matũcokanĩrĩirie. Na nĩkĩo tũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa gũtũcokanĩrĩria na nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ mũnene wa nene. Nĩ thengiũ we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Twĩ mahoya-inĩ mũnene wa nene, igua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Merirĩria maitũ nĩ gũkwenda mũno. Ngoro citũ ciumĩrane nawe mũno, nĩgetha twarĩrie thĩ ĩno na tũthikĩrĩrie, ĩigue mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tuohore. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩama ũtũteithie no tũrũwĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, twerirĩria wĩtĩkĩre tukwambanĩria hamwe na ithuĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru ũrĩa ũtũthomithagia na ũtũrutaga maũndũ marĩa methiri mũno na methĩiniĩ mũno ma ũthamaki wa Ngai. Roho wa ũũgĩ nĩguo ndetie igũrũ rĩakwa, roho wa ũmenyo na wa ũtaũku nĩguo ndetie igũrũ rĩakwa, nĩgetha ngĩarĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani kĩnjigue na gĩthikĩrĩrie, na akorwo nĩ roho mũtheru ũrarutana ti niĩ njagwo ho no roho wa Ngai onekane. Niĩ njagwo ho no we wonekane ho, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtatũ mũtheru ũtũtongorie na ũtũrute. Twĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũyũ ũhotani-inĩ waku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũroigĩte nĩ tũgũcoka na thutha hanini, na nĩkĩo ndĩrenda twambe tũingĩre mahoya-inĩ. Ũhoro wa ibuku rĩa Danieli no tũkũrĩkĩria handũ hau ũmũthĩ, unless harĩa hangĩ Ngai arĩgĩtwĩraga ririkanai handũ hana, ririkanai handũ hana. Tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũririkanagia andũ ake kũrĩa marutĩte. Ngai nĩ aririkanagia kĩrĩndĩ gĩake
uria arehanire na Ibrahimu, uria arehanire na Isaka, uria arehanire na Jakubu nginya na gikagarũrĩrwo rĩtwa, uria arehanire na Musa ni amaririkanagia. Mwathani arogocwo. Na amaririkanagia nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kuonania hinya na ũhoti wake. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ tũkoretwo twĩ rũgendo-inĩ rũu. No nyende atĩrĩrĩ, na no nyende kũigua kuma kũrĩ we nginya hau rĩ tũkinyĩte rĩ, na nĩngwenda kũmenya ũmũthĩ kuma tondũ tũrĩkĩrĩirie hihi ũmũthĩ kuma thinacara aingĩ aitũ nĩ kũrĩ mabreakire tũkĩbreak, na arĩa makĩrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ megũtũtarĩria ũrĩa mathaa mao mahana na ũrĩa matukũ mao mahana. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nginya hau ũkinyĩte rĩ, nginya rĩu hau Ngai level ĩyo Ngai agũkinyĩtie rĩ, na tũrorete halfway rĩ Mwathani arogocwo. Nĩ ũraigua tũngĩhota gũthiathia, nĩ ũraigua tũngĩhota kuongongerera nigetha rĩrĩ tũcenjie mĩkĩre ya maũndũ na tũcenjie muonere wa maũndũ, na nigetha twĩkĩrane hinya haha tũkĩandĩka ndũmĩrĩri ci ũrĩa mũndũ onete na ũrĩa mũndũ aiguĩte. Tau nĩ ndanyita ndũmĩrĩri ya mbere, ona ndinamenya no wakĩra Waceke ũguo nĩguo ngwendaga, na ndakena mũno na ngera Ngai nĩ thengiũ tondũ ũndũ ũyũ ũrĩ wĩ Ngai-inĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ndatũmĩrwo nĩ Mĩrĩ Waceke kuma wa Kaguma akoiga atĩrĩrĩ, I just want to say thank you to God for his strength. I didn't think it would ever be possible to go on such fasting, but he's made it able. Mwathani arogocwo. Rĩu ndũmĩrĩri ici nĩcio ngwendaga kũigua ũmũthĩ nigetha rĩrĩ tũcenjie mĩkĩre ya maũndũ. He hĩndĩ ĩmwe Isiraeli rĩakinyaga handũ rĩkahurũka kũndũ kwega, na ndaikio mahurũka kũndũ kwega me rũgendo-inĩ rĩ, nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai, marĩa na manyua makariganĩrwo nĩ Ngai. He kũngĩ mathia magakora gũtirĩ maĩ, makora gũtirĩ maĩ makanegenia Musa, matiraririkana ira nĩ maranyuĩte. No nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ rĩ ũbataraga kĩndũ gĩa kũrĩa rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, na ũngĩrĩa ranji na rũcinĩ na hwaĩ-inĩ wage rũciũ kĩroko nĩ ũkũnegena. Ũguo matianegenaga nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ ũguo nĩguo mwĩrĩ ũmbĩtwo hana. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ no nyende kũigua ndũmĩrĩri ta ĩyo kana mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ Wacuka wa Kaguma. Itoikana ndĩkĩmũsavĩte wega tondũ ndĩmũsavĩte ndĩna namba yake na ndĩmwandĩkĩte ũguo na ndiũĩ bũrũri ũrĩkũ, no nĩ ekũnjĩra bũrũri ũrĩkũ nigetha ũngĩthiĩ thibitarĩ ũkorwo nĩ ũiguĩte wega nĩ ũcenjagĩrio ndawa, na ĩyo nĩ thĩ. Ũcio nĩ muonere wa ndagĩtarĩ na nĩ muonere wa gũkũ mũhuro wa riũa. Ona nĩ aracenjeirio ndawa arerwo atĩrĩrĩ, rĩu ndarĩmeragia ndawa 4, arĩmeragia ndawa 1 mũthenya. Ũngĩkĩigua kĩmeria 1 rĩ nĩ mũhonu, na macio nĩmo maũndũ marĩa makoragwo matũthiũrũrũkĩirie mũno. Mwathani arogocwo. Ona arerirwo atĩrĩrĩ, rĩu arĩthiaga kuona ndagĩtarĩ ndakambe kũnyua ndawa ĩngĩ, ũhoro ũcio ambe akinyie hau. Ũngĩona ehereirio ndawa na arerwo ndakanyue ingĩ rĩ, mũndũ ũcio githĩ ndakĩrĩ mũhonu. Mwathani arogocwo. Thĩ nĩ hotaga gũcenjeria andũ ayo maũndũ na ĩkamagarũrĩra. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ nĩ tũbatiĩ nĩ kũgarũrĩra nginya hau tũkinyĩte. Nĩkĩo ndĩmwĩrire rũciũ nĩ tũkwaria ũmũthĩ tũikarĩte thĩ ũguo tũikarĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwenda gũthikĩrĩria atĩrĩrĩ, hihi rĩ we rĩ ira rĩ kana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ ũrehingaga mathaa maigana? Ndagĩka-inĩ ĩno twambĩrĩirie ũtungata-inĩ ũyũ wa gũtaũkwo nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio rĩ, na mabuku ma anabii marĩa me wĩra mũritũ mũno na marĩa megũtũhĩgia mũno na mena ũgĩ mũingĩ mũno wa kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ handũ hangĩ tũkũruta ũgĩ ũngĩ, na tũtikũruta ũgĩ wa revelation cia andũ, tũkũruta ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, tondũ revelation ya mũndũ mũndũ ta niĩ no heo revelation nĩ Ngai na ĩkorwo nĩ ya ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nawe no heo revelation nĩ Ngai ĩkorwo nĩ ya ihinda rĩrĩ. So ũguo rĩ tũgũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na tũgũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Tũtigũthiĩ na revelation iria andũ maneka, na igoti nĩrĩo rĩtuaga cira ũguo. Tarĩu kũngĩkorwo kwĩna kesi ya ritũha mũno bũrũri wa Kenya,
nä kå igua atä rä rä bå rå ri wa Botswana rä kwä hä ndä kwarä na kesi ya kuhä rä irie teo na mahå thä rire njä ra ä no neno magä tua cira å cio kwä hä ndä å ngä igua atä bå rå ri wa må narä kwä hä ndä kuonekirie å ndå ta å yå woneka bå rå ri witå wa Kenya na andå acio rä mekire ona nona kana mä aka ya tene mä thiru rä kwä hä ndä kwä imä rä te å ndå ta å cio nä matuaga watho na history na kå ringana na å rä a gå kä hana no ithuä tå tigå tua å guo mwathani rogocwo tå gå tua kå ringana na å rä a roho wa Ngai witå atå teithä tie na gå tå teithia na nä getha tå coke tå ingä re å ndå-inä å cio å ngä na nä getha tå coke tå ingä re ihoya-inä tå break ihoya ritå rä a må thenya wa må thä nä ndä retä kia nä å kå nyandä kä ra hau nä getha ngä menye maå ndå marä a å gereire thä inä wamo challenge iria gereire thiini wacio ni utoforete mathaa 72 ni utoforete mathaa 24 ithaa riu ria 24 no uhote kuongerera ukirie ukinyie mathaa 25 no uhote kuongerera mathaa meri ukinyie mathaa 26 kana 27 mwathani arogocwo na ndukanahenio ni mundu ithuothe twi training-ini ni kwiruta tureruta ni guthoma turathoma mwathani arogocwo na githomo kingi gia cama muno ri arutwo ingi ni mahitukaga kigeranio na mwalimu angikorwo atari muru muno ri subject yake ni yendagwo muno ni andu nekendwo ni ciana nigetha na ni ihitukaga muno taini ndendete mwalimu wakwa wa mathabu tondu ndariaga ranji yake no ndianyitaga mathabu ndianyitaga kindu no ni ndendete mwalimu wa CRE na ari okuo guku gwitu Gathanji na etagwo Mrs Kenio ari okuo no muthi ikaragwo hau Gathanji shopping center na niwe wathomithagia CRE na ni anyendete muno no ndangĩakũheirio na gacai o mũndũ arĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ tũkũgarũra atĩa na ngwĩre meciria makwa na wendi wakwa mwathani arogocwo na hagie mũndũ atũtarĩre thikũ citũ tũmenye tũkinyĩte cigana na reke ngwĩre nĩ mũdepositĩte mahoya wega depositing ya mahoya rĩ hau ndikũrega ni mugeretie andu a Ngai na roho mutheru wa Ngai ni amuhotithĩtie na tumenye atĩrĩrĩ tondu account itũ ni turenda ihũre rĩ no tũgũthiĩ na mbere na saving no tũgũthiĩ na mbere na gũ save tondu mahoya ni saving kwĩ hĩndĩ ũrĩ mabatara kwĩ hĩndĩ ũrĩ ririkania Ngai mwathani arogocwo na nĩ njũĩ tũtikũma withdraw ihinda rĩrĩ thaa ici tũgũthiĩ na mbere na gũ save na nĩ mahoya tuthi na mbere na savings itu cia mahoya tuthi na mbere na savings itu cia mahoya na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra na nĩ egũtũhotithia mwathani arogocwo na ndagũthomera ũhoro wa Mary wa Sheke Kaguma nĩ anjĩra we nĩ agĩte na hinya mwathani arogocwo James Gacece nĩ ndona akĩnjĩra we are on 9th day Mary Kaguma today was our 7th day mwĩkũ James Gacece wĩkũ nake Mary Kaguma eko today was our 7th day James Gacece tatwire kuri uri Trisa Musume Ngai ni egũtũhotithia na ithuĩ twĩhe hinya tũtoranie amen Benedita Ndego uroiga nĩ 9th day God's child litagwo nĩ 9th day John Kahegi although I have never fasted before I can now go for 36 hours yes na muthuri ucio ndakũria na muthuri na miaka mĩingĩ onake ona no mwĩre miaka yake hau amwandĩkĩre ndio utinda ngĩmwĩra mwathani arogocwo Josephine Wanjiru arauga atĩrĩrĩ I ended this morning bishop at 8 am it is 12:30 pm here right now I think I'm ready bishop to go on by the grace of God I have met a lot of challenges but I haven't wavered at all amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ni bishop dinehinga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte yes nĩ wega ũguo Nancy Bushi ũkoiga 9th day by yesterday mwaro wa mũthamaki today is 7th day James Gacece military 9th day from Saudi Arabia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Mary Naitera praise God bishop it's our 9th day na rĩu nĩ gũkũ Kenya kana 9th day rĩ nĩ gũkũ Kenya kana nĩ haha Tanzania kana nĩ haha Uganda mwathani arogocwo 7th day rĩ nĩ haha Kenya kana nĩ haha Uganda kana nĩ haha Tanzania tukirite Kenya rĩ no itwe diaspora mwathani arogocwo muno
mwari wa Zayuni akoiga Bishop Dinehinga nĩ maũndũ matiganĩte na nĩguo nĩ wega kwĩyaria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na arĩa mehingĩte rigithirwo kana nĩ maramenya gũtara thikũ icio nĩ 9 day no tũthiĩte tũkĩbreakaga nĩ tondũ wa gũthiĩ tũgĩkĩranaga hinya na he handũ hakinyaga Isiraeli nao makahurũka na mahurũka nĩ mageragĩra maruo-inĩ ndakwĩra kwĩ hĩndĩ magaga maĩ ma kũnyua kwĩ hĩndĩ magaga gĩa kũrĩa na no kũhurũka no rũgendo-inĩ marĩ na kwĩ hĩndĩ mathiaga makoimĩrĩra kũndũ kwega kwĩ hĩndĩ mathiaga magakinya kũndũ magacokithio makoimwo njĩra makerwo matikũhĩtũkĩra gũkũ no challenge cia rũgendo mwathani arohocwo mũno na ikoragwo nacio ta icio mwari wa ithe witũ Josephine Wanjiru arakiuga Bishop Dinehinga Ngai witũ akũrathime mũno so ũguo no nyende kũmenya atĩrĩrĩ okay arĩa matoranĩtie rĩ na arĩa Ngai witũ atoranĩirie rĩ Bwana asifiwe sana mine was okay I can still go on Margaret Wangari through God's grace amen Ngai akũrathime mũno na nĩngenaga nĩ andũ arĩa manyandĩkagĩra tũ message twa kũngenia rĩmwe thimũ-inĩ makajani Bishop rĩ ndĩroreire irio ndahũta njĩke atĩa Bishop nume tũnini njoke thiĩ na mbere na tondũ kona atĩrĩrĩ ciana ici no citũ cia kĩroho na tondũ nĩ erirĩirie rĩ ũkamatarũma tũnini na ndũgakĩrie ngundi igĩrĩ sawa Bishop ũkona arona atĩrĩrĩ ta ũramuona kĩnguthu kĩnume kũrĩ irora njĩrire atĩrĩrĩ Ngai reke rĩrĩ Bishop tafadhali reke ndĩ rĩrĩ tũcirio tũnini ngũrĩ ũkavita bix kamwe na tũconflicts tũciko twĩrĩ na karia bagiti niĩ nĩ ngũkua ndikwenda gũkua ndĩ Rakama mwari wa ithe witũ to twĩ rũgendo-inĩ rĩ na tũrathiĩ tũgĩkĩranaga hinya rĩ na tũrathiĩ na nĩ atumia ndirĩ ndaigua mũndũ ũmũhũrĩire thimũ kanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũgũa to twĩ rũgendo-inĩ rĩ ndũgakĩrie kavita bix kau kamwe warĩ thank you Bishop rĩu ũcokire hũra njĩra ngĩte na hinya rĩu nginya na sapa ndihota kũrĩa nĩ ngũthiĩ na mbere you see training ici nĩ ikũbatarania na andũ magatiga gũkũmana tondũ mahoya-inĩ nĩ andũ nĩ mahĩtanagĩria mũno tondũ kũrĩ ũrahota gũthiĩ mfululizo thikũ ithano kũrĩ ũrahota gũthiĩ thikũ ĩmwe no othe nĩ andũ a Ngai kũrĩ ũrahota gũthiĩ mathaa matano akaigua niĩ rĩu niĩ mathaa rĩu ithaa rĩu rĩngĩ rĩa gatandatũ niĩ nĩ ngũgũa niĩ nĩ ngũthira mwathani arogocwo kwĩ hĩndĩ ĩmwe twathiĩte kũhaica kwambata kĩrĩma kũrĩa na Reverend Rachel Wengi mũtigo harĩa kũrĩa Aberdare na nĩ twambatire na heho nyingĩ mũno na niĩ ndakorire andũ arĩa twathiaga nao makũrĩte na nĩ ndĩmũikĩrie tũbica tũu kũgũkũ kĩrĩa-inĩ nĩgetha mũtuone na nĩ ndambatire kũndũ kwarĩ kũraihu mũno na rĩarĩ rĩakwa rĩa mbere no tondũ ndarĩ na wendo rĩ niĩ ndarirĩtie gũkinya nĩ ndacereirwo kuma na tondũ ndamenya na kũrĩa tũrathiĩ na gũkũ engineer rĩ ngĩkĩambata rĩrĩa ndakinyire ngĩrwo harĩa tũrambĩrĩria rĩ ngĩigua andũ acio nĩ mathiĩte ta kilomita 15 ngiuga ndigũkua ngoro nake mwarimũ ũrĩa watũtongoragia rĩ akĩndũmĩra mũndũ akĩra mũndũ ũcio tũgwĩka atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ũyũ ndoĩ njĩra ya mũtitũ ũyũ na kĩrĩ tũgwĩka atĩa ĩhĩ nĩ acokerwo ngĩrwo nyita njĩra wambate nĩ ũgũtũngana na mũndũ wĩna karendio na ndũkaingĩre cocoro na ndũkagere handũ hana ngĩkĩambata rĩu thĩna wakĩrĩ haha nĩ rũgendo wanyita kilomita 15 ũgĩthiĩ magũrũ rĩ nake mũndũ ũrĩa wĩ harĩa kiuma kilomita 15 ikũrũkio kĩa kuoya rĩ nĩ handũ haraihu mũno ni kilomita 3 nĩ ndanogete ndagĩka rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ instructor John ndũkahe kũnoga ũke ũkahora na ndũkegũmĩre ngĩigua ningĩ nĩ anjĩkĩra hinya alafu rĩ ona mũndũ ũcio ndatũma rĩ onake ndamwĩra ndagateng'ere oke kahora tukĩambata nginya handũ niĩ ngĩikara thĩ kilomita ya 8 ndiye amenyaga atĩ nĩ ndaikara thĩ akija John na ukichoka usikae chini ebu simama tu kidogo lakini usiketi ndũgaikare thĩ tondũ ikara thĩ nĩ ũkũremwo nĩ gũkĩra kĩrigwo nake mwarimu anga nĩ angire ngĩgĩathĩka niĩ ndĩ mwathĩki mũno ngĩkĩrũgama
no thutha guthiathia kindu kilomita 10 na cigana no gutugitungana na mwana cio ria wagitumitwo riu nake ri niwe wari muru uyu arigere tondu njiraga atiriri ni haria nona haria ri haria niho ndege ya gwite Aberdare no ririkana ndege ya gwite kirima-ini kia Aberdare na turagerera haha wona twakinya haria uguo kiandari tuikuruke ndege ĩrĩa ya gwĩte harĩa ona mabati matirĩ moyo ngikiuga ngĩkorwo nĩ harĩa rĩ kengonende wewe ndũkanetĩkĩre na ndakenire nĩ ũrĩa Diane Karĩnjirũ no thĩna wake rĩ haha nĩ ndakinyire na ngĩrĩkia na andũ arĩa angĩ othe makũrĩte mbere matiarĩkirie macokeire gatagatĩ na nĩ rũgendo rwarĩ rũraihu tondũ twambatire 12 hours kwambata ũguo mathaa 12 gucoka ningĩ nĩ 12 hours na rĩrĩa ndĩmutigire kũrĩa thĩ no rambata ũkaroraga ukona to ngihutia matu haha kũrĩa igũrũ ndathire ngĩkora mĩtĩ nĩ yomire nĩ heho kwĩ barafu mũno na kĩrĩa gĩatwĩkĩraga hinya rĩ ariũ na ithe witũ rĩ nĩ njogu kamundu kau gakanjĩraga atĩrĩrĩ arabu karĩ kamundu kanini ga class 8 ni no imagine utani muthuri manegeretwo kamwana kanini ga kundongoria ri githio na tũgũkĩnjũraga tondũ rĩrĩ no menya kena mayo na kena hinya kaja unajua tutapitia hapa tondũ maya nĩ mai ma njogu ona ndona taindora no ĩrainainie harĩa rĩu tanjĩra atĩrĩ ona wĩ mũnogu nĩ ũkũnoga we wonete njogu ũhoro no athitũhĩire mũno haya rĩu thĩna nĩ tũgĩgĩcoka kũharũrũka nĩ twambatire na tũgĩthiĩ tũgĩkĩona kũrĩa ndege yakĩgwĩte na tũgĩkĩhũrwo mbica kũu na andũ arĩa twakĩrĩ nao na mwarimũ ũrĩa wakĩrĩ witũ ihinda-inĩ rĩu na rĩu tũkĩharũrũka tũkĩrana atĩrĩrĩ tũkĩrwo atĩrĩrĩ tũtikũgera njĩra ĩyo ya njogu tũkũgera njĩra ĩngĩ ya hitie tondũ hiti ti indo ingĩgwĩka mũno tondũ gwatukarĩ nĩ ciumĩraga mũno ngĩmoria atĩ ya hiti niĩ nĩ ndaciona na ndĩcionagĩra kĩrĩa-inĩ na hĩndĩ ĩyo ndũrahota gũkĩra harĩa ũrĩ nĩ kũnoga no nĩ ũtigĩtie kilomita ingĩ nyingĩ cia mathaa mangĩ 14 na gũikũrũka nĩ kũũru gũkĩra kwambata mwathani arogocwo mũno ngenaga nĩ tondũ ũrĩa Diane Karĩnjirũ niĩ ngĩkinya he mũtumia wakwa rĩ ndakorirwo nake anyuĩte maĩ magathira tondũ mathaa nĩ magĩthirire nĩ kũirire akanjũragia wĩkũ akambatiaga akambata ũguo akoka akona kũu nĩ kwahingana nĩ twathire handũ tũgĩkora handũ harĩ na hiti nogete mũno na ndĩmerage niĩ rĩu ona ndaigua ta ingĩkoma gũkũ ndue ndĩ mahoya-inĩ kamwana kau gakĩngia atĩ haha hatikomagwo nona haha waiga area ĩno kuma haha tondũ nĩ gakĩũĩ kũu nona kuma haha area ĩno nginya harĩa ũguo haha hatikomagwo tondũ ndimenyaga nĩkĩ ithe ndona harĩa ũguo hena gathima nĩ ta hakoragwo mũcemanio wa nyamũ na ndona kĩndũ kĩũru kaba ũtũnganĩte na hiti iki gũkĩra ũtũngane na hiti na njogu ngagĩa na hinya niĩ ngagĩthiĩ ndaimagine gĩthirĩ akĩrĩo nĩ hiti ngĩkĩrwo hinya mũno nĩguo ngwendaga kuga Bwana sifie sana no nĩ ndatoborire na mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ twathite gwĩ Saturday rĩ twakinya gũkũ kĩndũ Sunday gĩthaa gĩa thaa kenda rĩ ndarĩ na igongona inene mũno thĩinĩ wa kanitha wa Naikuru Theophilus hĩndĩ ĩyo heho ĩingĩrĩte ĩkaingĩra moko magandĩte nginya nĩ ndacenjetie kara nĩ kũira nĩ heho ngĩra Ngai nĩ ndĩratoborire ũrĩa ndĩrendaga na rĩu ningĩ naguo ũyũ nĩ ũtungata na nĩ niĩ ndarĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ amba weherie mĩnoga ĩno nginya Naikuru thiĩ ndungate ndacoka rĩ nĩ ngũka kũhurũka ngiuga na ndikwenda maũndũ maingĩ ngari mwaki igĩkinya thaa 4 rĩ ndarĩ Naikuru ũririkane harĩa ira ndĩrĩtwo atĩrĩrĩ waikara thĩ rĩ ũgĩthiĩ kĩrĩa rĩ nĩguo nogaga mũno rĩu karigwo atĩ kanitha-inĩ rĩ ũgũikara na kũrũgama kana nĩ atĩa rwarĩ rũgendo rwarĩ rũritũ no twagĩtungatire mũno na Pastor Dan
na acirika ri matinoticaga muno no nĩ monaga ũmũthĩ bishop nĩ te mũkenu nĩ tatarĩ mũkenu no Pastor Dan amenyete kũrĩa ndarĩ na ũrĩa kwarĩ ũguo nĩ akĩnyitĩrĩire ũrĩa Ngai akĩmũteithirie na ngĩtobora ndarĩkirie gĩthomo tene mũno 7:30 nĩ ndarĩkĩtie na ngakũra na ikuru cigĩkinya 10:00 ndarĩ gũkũ ndakoma ndokĩraga Tuesday mũthenya ũyũ ũngĩ hĩndĩ ĩyo twakoragwo ona online tu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndaririkana rũgendo rũu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ngenaga nĩ tondũ wa andũ arĩa manjĩkĩraga hinya na ngĩkena ngĩmenya nĩ ndatoria kwambata Aberdare kuma thĩ nginya kũrĩa igũrũ na tũgĩthiĩ tũgĩtigĩra nĩ tuona ndege ĩyo yagũire na tũkĩhũrwo mbica hau na ti andũ aingĩ makinyaga hau na tũgĩkinya nginya harĩa handĩkĩtwo nĩ kilomita cigana nĩ mũikĩrie kanyamũ kau kĩrĩ-inĩ no nĩkĩ gĩatũmire nĩ tondũ wa kũũmĩrĩrio gwĩkĩrwo hinya you see by the way ona ũranengerwo kamũndũ gatarĩ karika rĩaku gagagũtwarithia ihenya alafu gagakwĩra atĩ he mũndũ ũngĩ wokire kũu te he mũthũngũ ũngĩ wokire kũu agĩtarũrĩrwo nguo ciake nĩ hiti atĩ ona tigateithirio nĩ andũ acio Ngai witũ no mwĩhokeku rũgendo rwa matu-inĩ rũtirabatarania andũ mataromanĩrĩria rũrabatarania andũ marekĩra na hinya mũndũ wa gũthiĩ kilomita nyinyi mũndũ wa gũthiĩ kilomita nyingĩ ithuothe tũmenye nĩ rũgendo tũnyitĩte nĩ rũgĩaga cama hagoka mũndũ wa gũkũũmĩrĩria agakwĩra ndũgaikare thĩ nĩ kũnoga wanoga wĩtiranie na mĩtĩ ũguo ya mĩrangi okay nĩ kũnoga wanoga ta rũgama ceni ũguo na hĩndĩ ĩyo rero rũgame ndiũĩ nĩ atĩa Bwana asifiwe sana ũguo nĩ njũĩ nĩ harĩ na ũndũ ũrĩa ũkoretwo experience ũhoro-inĩ wa rũgendo rũrũ na ndiroiga ndũrĩ wehinga na ndiroiga ndũrĩ wa fast ndiroiga ndũrĩ wathiĩ thikũ nyingĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa matarĩ makorwo me rũgendo-inĩ ta rũrũ Mwathani arogocwo tũtibatiĩ kũmathinĩkania tũtibatiĩ kuga atĩ na niĩ rĩ harĩ ũngĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndingĩenda mũndũ niĩ ngĩambata kĩrĩma ndiendaga mũndũ kũnjoha ndundu magũrũ ngĩmũria atĩ ndundu magũrũ ĩni mũrarĩkana na mũndũ mwambate kĩrĩma gĩa thikũ 7 ũkona nĩ ekũnjohithia ndundu magũrũ niĩ ngamũtigania ngĩmũria wamũtigania rĩ nĩ wamũteithia Mwathani arogocwo tarĩu andũ aingĩ haha mangĩruta wĩra arĩa mahũrĩte thimũ ngamera ĩrũ makanyamũ kanini ti kuga nĩ magwĩte no nĩ rĩrĩ ngoro ĩyo nĩgetha tondũ ona wamũgiria ona wamwĩra ndakarĩ nĩ hĩndĩ wamumania na ndũgakĩrie wanjĩra kawita bix kamwe please ndũgakĩrie na karia bagiti na kaurĩ ndarũthĩrĩria rĩ tondũ wĩna hinya rĩ nĩ ndonaga gũkinyĩria rũciũ 7:00 nĩ thaa cigana ũmũthĩ thaa ici nĩ thaa cigana nĩ thaa 2:30 nĩ ũrona taka gũkinya ndarĩa kau ndarĩa nĩ ngwambata mathaa mangĩ 18 itekwenda na kĩndũ gĩa kũnyua Bwana asifiwe sana harĩ ranjĩrire ndakahoya rũtha rĩngĩ rwa kũrĩa Bwana asifiwe sana na ngakena mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tondũ ũcio nĩguo wendo na ndũkanaritũhĩrie mũndũ rũgendo angĩkorwo nĩ ũyũ ũndũ na angĩkorwo ndũĩ reke training ĩyo ĩkorwo ĩ njega Mwathani arogocwo mũno ngakena nĩ kũmenya andũ piũ nĩ makenetie ũcio aroige Arizona Esther aroige Kawangware Mary wa Shela aroige Arizona Ngai twakũrathime mũno na gwĩke wega nĩ Esther nake wa Kawangware ndona thika message Ngai twamũrathime mũno na mwĩke wega 9 the day by this morning Ngai akũrathime ndirĩ ndehinga makĩria ma thikũ 3 ndanandĩka rĩtwa niĩ ndĩrehingire thikũ 2 rĩa mbere Mwathani arogocwo mũno ndĩrehingire thikũ 4 rĩa mbere tondũ ndehingire 2 ngĩamba ngĩbreak hinga ingĩ 2 ndĩrona ona ndĩrerire nginya andũ othe ndĩrerire nginya tata rĩu nĩ ndatobora nĩ ndahota kwĩhinga
nä gä koragwo kä rä gä keno kä nene må ndå arä tie rå gendo rå rä ambä rä irie mwathani arogocwo må no Rebeka Wangari aroiga atä oye Bishop ndäragå thikä rä ria ngaremwo nä wä ra aca ndå karemwo nä wä ra mwarä wa ithe witå ruta wä ra tondå menye no njetereire gä cunjä gä aku gä a 10 nä wakä remwo nä wä ra rä wä ra å yå wa Ngai tå gå twarithia atä Bwana asifiwe sana na Ngai witå no må tå ndä ra tå ingä re mahoya-inä nä getha ndä må he na tå kä rä kia mahoya å ingä re thä inä wa Danieli 7. Bwana asifiwe sana nä harä na å ndå å rä a ndärenda twarie na tå tigå coka na thutha rä ngä ibuku rä a Danieli rä u tågå thiä na mbere nä getha tå rä kie yothe twarä kia yothe rä tå ingä re thä inä wa Revelation nä tå gå coka Zefania ndä koragwo inene må no Zefania na no tå gå coka tå ingä re thä inä wa mabuku ma anabii na nä tå nyitä te rå gendo rwa må ndå gwä two Jeremia å ririkane harä a tå kinyä tie Jeremia na tå thomaga rå cinä å horo wa Jeremia nä tå gå coka tå ingä re thä inä wa mabuku marä a tå gå thiä ndä mwä rä te na gatagatä-inä ka mabuku maya mothe nä njå harä å ndå å rathoma na harä å ndå å ranyita sana wa mahinda marä a tå rä praise and worship Ngai nä andeithä tie ngatobora ĩni å ndå å cio nä mwega Pauline Ngoge anaiga jana nilisikia usingizi nikiwa job nikakunywa coffee 1 cup but after that I made it Ngai witå no mwĩhokeku na no menya andũ akwa nĩ moimbũraga Bwana asifiwe sana no ndĩrathekirio nĩ mũtumia ũcio ũranjĩrire Bishop tafadhali reke thiĩ ndĩe Kawita Bix reke nguthũke thiĩ ndĩe Kawita Bix na tũ cereal tũ na ndigũkĩria ona karia 1 packet ndigũkĩria na ndĩramũria rĩu rĩ wanyua kau ũrona ta gũtwara hĩndĩ ĩrĩkũ wona ndanyua kau rĩu no rũciũ ndekereria rĩu ndona tondũ nĩ ekĩrire meciria ma kũrĩa ona we korwo nowe nĩ ũkũmwĩra atĩrĩrĩ gĩthiĩ ũnyue na ndũgakĩrie arĩkia aranjĩra atĩ Bishop ona ndehura kanua andũ ona mangĩũka tondũ moĩ nĩ ndĩhingĩte matingĩmenya rĩu niĩ nowe na Ngai twamenya rĩu nĩ kwambĩrĩria Bwana rũgendo rũu nĩ rũrangenirie mũno tondũ andũ nĩ mareyaria ũrĩa marĩ andũ nĩ mareyaria ũrĩa matariĩ na nĩ ũndũ ũngenetie mũno na ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Mary Jo aroiga na wĩre Pastor Monica ũmũthĩ nĩ atũtungatĩire wega mũno amen Ngai witũ arogocwo mũno nĩ wega nĩ tondũ wa that recommendation Ngai witũ akũrathime mũno Mary Jo nĩ ngũmũkinyĩria ũhoro ũcio Irene Njoroge this time si kufuga na mkia dawa nĩ tũigĩte tũtikuoha andũ aya marahũthĩra dawa na tũtikũmatharau nĩ manyue dawa na marĩa irio cio no makorwo me mahoya-inĩ ngũria atĩrĩrĩ Irene Njoroge tondũ ndũnakĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩ ũndũ wa dawa nĩ ũrahoire kũhoya nĩkuo kũrarĩ na bata Bwana asifiwe sana nyonaga andũ arĩa mateng'eraga ona ũrĩa warigia gũtimakanagia ta kũrĩkia that race kũrĩkia kwĩ bata mũno no mũndũ ũroimĩrĩra ihenya gatagatĩ athirũka rapu igĩrĩ akoimĩra ũndũ ũcio nduonekaga wĩ mwega no ũngĩkorwo wĩ rĩci-inĩ ũthiĩ kahora na ũrĩkie ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno Bwana asifiwe sana ũguo ndĩra tũingĩre mahoya-inĩ na tũkĩingĩra mahoya-inĩ nĩ ngwenda ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7 na harĩ ũguo kamũra-inĩ ka 15 tũcokere o raini nyinyi nĩgetha ngwĩre ũndũ ũrĩa ũngĩ tũgũkorwo tũgĩka na tũkawambĩrĩria ũmũthĩ na ithe ti Tuesday tũkawambĩrĩria Thursday na tũkambĩrĩria Thursday rũcinĩ Bwana asifiwe sana na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia na nĩ ngacoka ndĩmwĩre kĩrĩa kĩratũma mũhũrwo mũkĩhũmũkagio na Ngai nĩ mwĩhokeku kĩi tũingĩre mahoya-inĩ wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mathaa macio merĩ ũhotithĩtie gũkorwo ndĩhingĩte kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa thikũ icio igĩrĩ ũhotithĩtie gũkorwo ndĩimĩte nĩ tondũ Ngai nĩ ũhotithĩtie
ngehinga kuria na kunywa ngaria kanyamũ kanini muno na ngahota guthii na mbere na mahoya. Ngai nĩ thengio. Undu o wothe ũrĩa ũgereire thĩinĩ waguo, cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waguo. Twĩre Ngai nĩ thengio. Njoke ndĩkie na mahoya, tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 7:15, njoke ndĩmwĩre ũguo ũngĩ nĩ atĩa. Thank you. Nĩtũgũcokeria ngatho we Ngai witũ. Nĩ thengio mũno nĩ tondũ wa thikũ iria ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku, nĩ ũtũhotithĩtie o mathaa marĩa manyinyi ũtũhotithĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtũhotithĩtie o thikũ nyinyi iria ũtũhotithĩtie. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Ndungata ici ciaku nĩ ũcihotithĩtie, na gũtirĩ mũndũ ũtanyitĩte itemi rĩa gũkorwo agĩgũthaitha na agĩkũhoya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona arĩa maremereirwo na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rũrũ me moko-inĩ maku na nĩ ũmoĩ makĩria ma ũrĩa tũmoĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũnyitithania andũ a mĩthemba yothe na gũtũiganania. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rũgendo rwa mahoya rwanaritũhanĩrio ona rwanagĩtanĩra hinya nĩ tondũ wa mawatho marĩa mekĩragwo, nĩ tondũ wa andũ amwe gwĩtua afarisai na arĩa angĩ andĩki marũa. Magatua nĩ wahoi mũno na nĩ wathaithani mũno na nĩo mehingaga mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ kĩrĩma gĩthiagwo kĩa dry fasting na andũ magathiĩ ona thikũ 21 na magathiĩ matukũ maingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ mathiaga thikũ 3 ĩrĩ dry fasting. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa maũndũ maya mothe. Ithuĩ nĩ tũgũtaũkĩtwo na tũkamenya wĩ Ngai witũ na tũgakũmenya na njĩra ĩngĩ. Tũkamenya nĩ rũgendo tũnyitĩte na rwĩ mathĩna maingĩ. Na gwĩ kũndũ rũgendo rũrũ rwathiagwo nĩ Isiraeli makĩhũmũkaga, makĩhurũkaga, kũngĩ magakora maĩ marũrũ, kũngĩ magakora kwĩ riũa ihiũ, kũngĩ magacokithio makerwo matikũgerera njĩra ĩyo. No ndũrĩ watiga gũkorwo wĩ Ngai wa Isiraeli atĩ tondũ nĩ mahingĩrwo njĩra. Ndũrĩ watiga gũkorwo wĩ Ngai wa Isiraeli atĩ tondũ nĩ mathekererwo nĩ tondũ wa ũrĩa mahĩte nĩ riũa na ũrĩa manogete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eheria mĩtheko thĩinĩ witũ ya gũthekanĩrĩra andũ arĩa tũrĩ rũgendo-inĩ rũmwe nao, no wĩkĩre ciugo njega na njiganu cia kũũmĩrĩria ngoro ici na gũcinyitĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ na hinya na arĩa marĩ na ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa hũthũ, arĩa matarĩ na hinya na matarĩ na ũhoti. Nĩ kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte tũtikae kũmathinĩkania, tũbatiĩ kũmanyitĩrĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno Mwathani. Nĩ ndagwĩtigĩra mũno mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Aingĩ aitũ nĩ makoretwo makĩgerera challenges itiganĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ matinainĩte na matimakĩte na matiumĩte rũgendo-inĩ rũrũ. Tũkoretwo tũgĩtwarana hamwe nao mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ moritũ marĩa makoretwo makĩgerera thĩinĩ wamo, tondũ moritũ maya magerete nĩ tondũ me thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa marona rũgendo ta rwĩ rũhũthũ nĩ tondũ gũtirĩ magerio maronire, maũndũ mothe marathire wega, marona tarĩ ũndũ wa kawaida. Ti kawaida, nĩ harĩ kĩgerio harĩa mbere, na tondũ nĩ ũhotithagia andũ aku kũhĩtũka kĩgeranio, reke tũhĩtũke kĩgeranio ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Training yaku nĩ njega tondũ nĩ ĩrĩ cama na nĩ tũmĩriragĩria mũno. Ndũkũmanaga Mwathani, ndũthinĩkanagia, ndũharaganagia. Wĩra waku nĩ gũcokanĩrĩria ũcokanagĩrĩria. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũnene waku. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe makoretwo mahoya-inĩ twĩ nao na arĩa matakoretwo me mahoya-inĩ, arĩa makoretwo mehingĩte na matehingĩte, twagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe Ngai witũ. Arĩa ũhotithĩtie mathaa manyinyi na mathaa maingĩ, arĩa ũhotithĩtie thikũ nyingĩ na thikũ nyinyi, twĩ moko-inĩ maku Ngai.
nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ watũgomithania, nĩ watwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩaria maũndũ maya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩkũhoya Mwathani, nĩ tũkoretwo tũkĩhera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tũkoretwo tũgĩkũgwetera thĩno Ngai kĩgongona kĩama, atĩ hekarũ, makanitha maku, igongona ciaku nĩ ngarũre. Na rĩu nĩ tũrĩ na ruo nĩ tondũ wa thĩnjĩri Ngai gũtahwo, ithandũkũ rĩa Mwathani rĩgĩtahwo. Nĩ tũrĩ na ruo Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kũgarũrwo. Nĩ tũrĩ na ruo Mwathani nĩ tondũ wa igongona gũcenjanio na mĩkĩre ya maũndũ. Nĩ tũrĩ na thĩna nĩ tondũ wa mĩhianano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhoywo gũkũ mũhuro wa riũa. Ngai nĩ tũherete mehia maya, nĩ tũherete mawaganu maya. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti na hinya, tũiguĩrĩre tha we Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, tweiga moko-inĩ maku na twakwĩra nĩ thengio. Tũtiroĩ nĩ ũgũtũtoranĩria ũguo, tũtiroĩ nĩ ũgũtũhotanĩra ũguo, tũtiroĩ nĩ ũgũtũthikĩrĩria, na tũtiroĩ rũgendo rũrũ nĩ ũgũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ thengio nĩ gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhotithia thikũ icio kenda, nĩ thengio nĩ gũtũhotithia matukũ marĩa o ũhotithĩtie mũndũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũtũhete, na no tũraigua Mwathani tũtigũtigithĩria, no tũgũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ, no tũgũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ĩtĩkĩra gwĩkĩra hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra meciria-inĩ maitũ, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra ngoro ici citũ, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ. Na tondũ nĩ tuonete nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ tũgakena na twagũcokeria ngatho. Ona rĩu tũkĩingĩra ihinda rĩa kerĩ, mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, nĩ kũhũmũka tũhũmũkĩte, o ta ũrĩa Isiraeli rĩathiaga rĩkĩhũmũkaga, na nĩ wamaragĩria mehema-inĩ hĩndĩ ĩyo mahũmũka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ tũherete mehia ma athamaki, nĩ tũherete mehia ma thĩnjĩri Ngai aku, nĩ tũherete mehia ma igongona Mwathani, nĩ tũherete mehia ma andũ aku. Maũndũ marĩa mekĩtwo mũhuro wa riũa me magigi, marĩa makũrakarĩtie, nĩ tũherete mehia Mwathani, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wa haha watũkinyia. Nĩ njetereire kuona ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgwĩka thutha ũyũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hinya witũ. Andũ arĩa tũhoeire marwarĩte nĩ mekũhona. Andũ arĩa ndũmĩirwo message ciao thimũ-inĩ ici matekũigua wega, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie na wĩonanie. Arĩa maragerera ruo-inĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maragerera maroho-inĩ ma rejection, Jehova magarũrĩre muonere wa maũndũ na mwĩkĩre wa maũndũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa wohorete, nĩ thengio nĩ tondũ wa ikuũ iria Ngai kĩgongona kĩa macirathĩrĩirio kũrĩ andũ aku nĩ Saitani, no koiga nĩ megũtũra muoyo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũhe hinya, nĩ thengio nĩ gũtũtoranĩria, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ Mwathani. Ona ndacokia ngatho ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ tondũ wa andũ aya kũnjĩhokera tu rũgendo rũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa moragia ciũria, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa manjĩraga ndathi kũnyua tũmaĩ, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Angĩ nĩ manyuaga mehithĩte, angĩ nĩ mekanagia maũndũ mehithĩte, no nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya nĩ marĩtie, nĩ tondũ wa andũ aya nĩ merutĩte na makaria kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũndũ ũreyaria ndũrĩ mbara nake, mũndũ ũrahera nĩ ũmuohagĩra mehia. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ. Kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ngũhoya nĩ kumĩrania ngoro na andũ aya, nĩ gũtwarana hamwe nao o nginya ithirĩro rĩa mahinda, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Ngai, nĩ ngwenda ũũgĩ waku, nĩ ngwenda ũcaũku wa ngoro, nĩ ngwenda ũmenyo umanĩte na kũrĩ we, nĩgetha ndikae kũhĩtithia arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai,
huthira ta kindu giaku kia wira. Ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iretu ona ciana nyinyi me moko-ini maku. Ni thengio ni tondu wa utugi waku, ni thengio ni tondu wa uhotani waku, ni thengio ni tondu wa kuria marutete na hau makinyitie. Ngumo no goci ni ciaku Ngai. Ni thengio ni tondu ni utuhotanire, ni thengio ni tondu ni uturirikanite, ni thengio ni tondu wi Ngai witu, wi Ngai mutugi. Tweiga moko-ini maku tugikwira ni thengio tondu ni tuoheire mehia na mawaganu maitu. Ni guthii na mbere na guturirikana, na ithuĩ ni tuguthii na mbere na gugwitikia muno na gugweterera. Na riri Ngai tutikunogio ni rugendo ruru. Itikira gutwarana hamwe na ithuĩ, itikira gukorwo wi Ngai witu. Ona twagerera moritũ-ini rugendo-ini ruru twi moko-ini maku. We mwene hinya, we mwene uhoti, we mwene thayo, we mwene gikeno. Tuhe thayo tukiumagara, tuhe gikeno tukiumagara. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini tondu ni we mwene uhoti. Ona twanogerera njira-ini gatagati ni tuheaga hinya na uhoti waku na hinya waku ukonekana. Ritwa riaku rirotugira twi moko-ini maku muthamaki wa thamaki, ni tondu we ni we Ngai witu na ni wega-ini na utugini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwimbo nigetha tuingire thiini wa ibuku ria Danieli 7:15. Amen. Ati gicunji kiho kina gitaririo mukerwo ukani mucire, ukani tucire twenyure ngoro. Ni wega guthikagiriria nyimbo icio wega ukirite. Ona ni ndicithikagiriria o muthenya ngagia na revelation ingi ati andu ingi moragio horo umaga naku, no ni tondu wa riri matiri mawenjera wega. Mwathani arogocwo. Tukerwo tutwarane wega tondu witikio tari ciko ni muthatu na ni mukuo. Bwana asifiwe sana. Na tukerwo tunine mwitio, tunyitane ithuothe agima na ciana, na kwirwo mundu mugima ri no ukorwo wi mugima mahoya-ini. Nyita nginya ciana icio itari ngima mahoya-ini. Tute minoga, tute mwitio nigetha tuhote guthii rugendo. To mwitio ni uingiragio nginya prayer fasting-ini. No undu ucio niguo ndirenda guthengia thiini wa kigongona-ini giki kia mahoya ma hwaini na ma rucini. Mwitio wage ni nyambataga thiku icio na ndimeragia nginya mata. Ni kuri ungi utangihota egwikwa atia tondu we wi mugima ri mwana uyu tukumwika atia? Tumutigire bara. Mwathani arogocwo. Tumuthinikanie tondu we ndangihota kwambata atekumeria mata kana atekunyua tumai. Ndangithinikanio. Wira wa Ngai, wa andu a Ngai ni gucokaniriria. Mwathani arogocwo. Uguo andu aria agima mikire-ini ya maundu mwitio ni wage, na waga mwitio ni uguteithia kanitha wa Ngai wa mahinda maria turi. Bwana asifiwe sana. Ni njui we wi level-ini iguru spiritually, na nikio tuma uigwa andu makiuga nie ndi mukuru kiroho, nie ndiri mundu wa kugiwa uguo. Nake ucio tari mukuru kiroho agakurira ku, akamenyera ku. Githitino tondu muini wa rwimbo ni aratwira gicunji kiho kina gitaririo ri tumataririe wega. Mwathani arogocwo. He mundu umwe wa gwitu waikarire mieri 3 atari andika muiritu wa wira, na ni amenyerete kwandika iritu wa wira na ari mwandike. Zirionire muiritu kuo ciothe cia mieri 3 na nginya giko kia nyumba na itambaya na ndui cikirutwo ikihana kirima tondu ona muiritu ucio nake agicirora uguo, agicithiururuka uguo, ndamwirire agithii. Nguo ni guthii ciathire na mbere na kuongerereka kana ni kunyiha. Ikorwo ahuthirire ngoro ya mundu amunengere nguo 5 umuthi, rucio amunengere nguo 5, hindi ingi amunengere nguo 3. Nguo ni nyingi iria ciina gikoi, no riri ndorutaniria wira ucio wothe hamwe ndungithira.
tondu kiria kia murakaritie muno ni nguo riu imire na nguo ciothe ona ithu twacirora guo tukamaka ciahanaga tari hindi cia tumurwo mbiru-ini. Ona mundu uyu tari na hinya ni arabatarania muno uthamaki-ini wa Ngai nigetha riri tuone wira wa kuruta wa kumwikira hinya. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu toi ni athomithio nerwo gicunji kiho kina gitaririo na gicunji ni kiugo kia Ngai na mukerwo ukani tucire inyuothe twenyure ngoro tondu uhoro uyu wakira hau njira no ni kwemba gutire kindu kiingiritie mwitio thiini wa irima-ini na kundu Ngai athamite prayer center-ini ni mwitio na pride ciate nini nyambataga nini ndoboraga Ngai akaga na hoi Ngai aingi ni marumithitie prayer center. Ona githio gakora marakurora ugu ni uria mambatite njitagwo mwambati njorua ai uyu arokire thiku igiri aroimira ira ndanahota ni ng'aragu ni ndirambatire kwambata kirima-ini kiu riri ni kurathimwo gikurathimwo kana ni kurumwo. Bwana asifiwe sana. Nini ndirikanaga prayer fasting yakwa ya mbere ndathire Mount Olive na ndahoire ithe wa Ciku Tumaini tigiti akijira ngukuhe tigiti uthi mahoya na gwikirire credit ya 250 thimu yakwa nginya ikinaina. Mwathani rogo ni ndirikanaga muno horo ucio ati kumugathiriria uguo niguo kwari na kijira no githie kumira ukirikia ukanjira ngutumanire ngari kana ngutumire tigiti tondu ni akoretwo agura ka DX ni tene muno na ndathie ndakorire mutumia wari muhoi muno akijita akijira woka kuhoera kina ki ngimuria tiriri kai guku kuri maundu matahoyagirwo niguo acokire na thutha tondu oragia andu makamwira ngimuria ni maundu mariku matabatie kuhoerwo guku na ni mariku batie kuhoera guku akijuria witagwo atia ngimwira tiga kumaka nituthiragira irima-ini ariu na ari ithe witu uthiaga tari ni kuria thiaga ona kuria reverend twathiaga na ndanamwira tutithiaga tukandika hau mabuku-ini macio mandikagwo tondu ni wega register Bishop John Githiri wandika title ino no nginya uge uthomaga we Bishop wa Theophilus Church na rĩngĩ kĩrĩma kĩu kĩna mbara na Theophilus Church niwe nina. Mwathani arogocwo tutithiaga na taito ati Reverend Lecho Wangari asa ni Lecho Wangari na tondu kuria ni rĩoĩkaine Lecho Wangari o uguo tu mundu na ni John Githiri Bwana asifiwe sana. Ni ukoraga tucucu tukurireire irima-ini ona ta Ngong'u twaturaga ku Mount Kenya twaturaga ku ona gakwiraga ni konio uguthiite kuonerwo kana uguthiite kwimathiria Ngai. Mwathani arogocwo twiragwo atiriri ni aciari na arimũ a hindi itu na nginya nani mũndĩrito uyu ni muira kwanja uyu ni mũndĩrito eragwo athome akarega akerwo atiriri nimo tini urathomera tukarigagwo atiriri arimũ aya ni akiigu maroiga tio turathomera na homework ino matuhe ni yao akiri homework ya mathabu
Ithe ndireka mathabu maya ngenie mwalimu. Ithe ndireka githungu giki ngenie mwalimu. Ni mwakageria guthaithwa thome mena Godchild na Josephine Wanja matingithoma tondu tweciragia ni arimu turathomera. Ndika ni wanyitore ndenda kuga. Ukirogethire ndithome no nyeti ni urathomera githomo ni giaku. Kwi hindi tuoye atiriri githomo ni kiarimu na aciari. Na ithuĩ matwagũire hagĩcora kamũndũ tondũ tuoĩ ũguo tũgĩgoka gũtaũkwo mĩario ĩrĩa mwarimũ araria atĩ gĩthomo gĩkĩ mũrathoma ti gĩaku ati gĩakwa nĩ gĩaku. Aciari magĩtwĩra gĩthomo gĩkĩ mũrathoma ti gĩakwa niĩ nĩ kĩanyu, mũndũ enda gũthoma nĩ athome. Tweciragia nĩ kĩao tũrathoma tũmakenie tũkĩaria ma. Na ngwĩciria nĩ inyuĩ no mũkoretwo hau. Kĩrĩma kihana kirathi. Kirima kihana kirathi. Na ndurutagwo ni mundu wina mwiri na thakame. Jesu aigagirira arutwo me kirima-ini riria metoro. Petro mutingihota guikara na ithaa rimwe. Jimmy, James mutingihota guikara na gathaa kamwe. Liria murwo ni hinya. Kirima mundu athiaga kwaraniria na Ngai wake, gutwiria kirira kwi Ngai wake. Kwina undu gutindikite muno urabatara kuhoera handu keheri-ini. Ugacoka tondu andu matitaukagwo maroho ma diviners ni mathire ku dominate irima. Wi mwega ni ndonio wi pastor ni Ngai. Na exactly niwe tawe nguonete kiroto-ini. Wina mufuta wa black hau bag-ini na t-shirt ya white na fedit ya white tondu kuikaine fedit nyingi ni cia white. Haya kirima-ini guko kuhana u na riu guka kuhoera ki ugakiheana. Mahinda maria tolire na mutumia ucio ngimuria ni maundu mariku matabatie kuhoerwo guku na ni maundu mariku mabatie kuhoerwo. Bata uria undehire ndikurehage kuri mundu wina mwiri na thakame, ngurehage kuri Ngai uria unjitite na Ngai uria nyendete, tiwe ngurehagira bata wakwa. Nawe wakiona mundu na slippers na suka wandikitwo haho guthi hakuna matata, thimo cia muthweri ciothe ciandikagwo maritho-ini. Thimo cia muthweri ciandikagwo maritho-ini. Ugathoma ugakiona hakuna matata, ugece nĩ ma uyu ndari na matata enamo, ukaheana thina waku hari mundu. Uguthia kuhe mundu kana uguthia kuhe Ngai? Mwathani arogocwo. Kirima-ini ni kubataranagia ugi wa Ngai no umenyo wa Ngai, na hau niho tumenanagira na andu ngimera uhoro wa prayer center. Na ni kuri ingi idominatetwo ni shaitani, no andu matiri marataukwo na andu matiri maramenya. Shaitani akahuthira ugi muno akagerera prayer center. Wakorwo ni wethagwo ni uthamaki wa nduma na nduramenya, bathi ukaheana taito ciaku ciothe na kigogo na ukoiga nini ni overseer, Right Reverend, Honorable, nimetagwo Honorable atungatĩri, Bishop, His Grace John Githire. Tondũ urenda kuria gutithiaga taito, kirima iguru gutithiaga taito. Githĩ ndona na arutwo maranĩmwo marĩtwa mangĩ maikũrũka kuma kĩrĩma nĩ Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Thiĩ wĩnyihĩtie tondũ wathi kwaranĩria na thoguo ũrĩa wonaga hitho-inĩ. Thiĩ wĩhumbĩte mwĩhumbĩre wa kĩroho. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩyendetie na nĩ inyuĩ mwĩritũhĩirie maũndũ. No nĩ tondũ tũtirona andũ a gũtũthomithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio
na ngere maratarĩrio maroria ũhoro ũyũ wothe umĩte kũ. Nĩ tondũ tutirawenjera wega, ũguo nĩguo mũini wa rwĩmbo atwĩra. Rekei twenjere ũhoro ũyũ wega, nĩ tũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩthiĩ Mount Kenya rĩa mbere, ndatwarirwo nĩ mwanake mũnyinyi mũno, na anjarĩirie na njĩra hũthũ mũno tũrĩ o kũu Mount Olive. Akijira, pastor, tukimaliza huku ningependa kukupeleka Mount Kenya. Nindagĩthiĩ Mount Kenya, ngimuria gukoragwo na akijira Mount Kenya kuna kuanga na snakes. Kuna kuanga na minyama ya aina yote, lakini ile kitu napendea Mount Kenya, huwezi ukakuliwa na hao wanyama kama uko na Mungu. Unapataka simba inapita hapa na unaombea hapa na simba haikuwa, we no uthi. Na nitwathire etagwo Pastor James, na ndimuririkana muno na Ngai amurathime. Akijira, ta mara ya kwanza mimi ndiye nitakupeleka. Na mahinda maria twathire Mount Kenya nĩ ndirikanaga ũndũ ũcio na ũngenagia mũno. Gũtirĩ mũndũ tarabatara training. Harĩa twathire kũingĩra ngurunga ya mbere, akijira, hapa usiangalie nini sana, si unaona pale ile ni laini ya nyoka, si unaona kuna gosi ya nyoka hapo. Lakini hawa sio nyoka ya wale wachawi, hii ni ya msituni. Usidanganywe na mtu. Harĩa rĩu weri na kwanja ũmenye ndarĩ mũnene kũmũkĩra, arĩ kwa mũndũ kanini, rĩu nĩko ndĩrathinyitĩte. Tanjira ũgĩcuhĩrĩra mũndũ wa kilo 20 wĩna kilo 80. Bwana asifiwe sana. No tikora suhira nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Tukimwira, mimi sipendagi sana kwa guruga, mimi napendaga sana no guruga ũramĩraga nĩkĩ? Tondũ wa mathĩna marĩa waheo mekuo. Akijira, hapana, lazima tuanze hapa, twende nini hivi. No nginya twambĩrĩrie haha, Pastor John, na tondu kura yakwa ni yakwendire, reke nguonie kuria guothe tuthia mahoya. Ngimena mimi saa zingine natakanga huko nje juu nĩ kuja nĩ kuonaga wa kũrĩra ariũ na rĩithe witũ. Tikuga atĩ tũciarĩtwo tũĩ, aca tukihoya ukaigua kaundu kagabachoa, ugakuhĩrĩria pastor waku. Ona ũrahoya ũhingũrĩtie ritho rĩmwe, waigua tũmahuti, ukarora kana nĩ nyoka kwaya magũrũ igũrũ. Na rĩu Mwathani Ngai ũkĩndeithie tu no anyita gĩthagathago. Bwana asifiwe sana. Nĩ twagĩthire handũ hamwe tũgĩkorwo nĩ hiti, na hiti nayo ndĩrĩ hadabu, tiguo ndĩrĩ hadabu, anga nĩ ĩrũgamaga ithenya-inĩ rĩa Saitani. Tuturitie maru tukihoya ri, akinyonia kuria guothe andu makihoyagira ri, ekigambai tuturitie maru turorete na guku ni ndokire mbere yake ri tukifeca no thiu guo thiu, tondu ciari thutha wake kaba ciari ukasiambirire kuri uyu ui, tondu riu uyu angikario ni ngukorwo ni thire. Otherwise ni ndathiite kirima-ini ndihariirie kura. Bwana asifiwe sana. Akijira guku ni gukoragwo na njogu, na njogu ikoragwo mwena uria nona rugiri ruru rwikire tajira atiriri, riu njogu nduri wamiona na tuthire mahoya. Ukwamba kwirorera njogu kana kwamba kuhoya? Na ningenagira Ngai muno, tondu ona ndambĩrĩirie guturwo ni nda haha ni stress. Lugendo rwari ruritu. Bwana asifiwe sana. Ngimwira hata mimi nikikaa sana kama sijakunywa maji, kama sijakula kitu, baba yangu aliniambia nisikaange sana juu na umangwa na hapa. Ohena nirie nginya wikirima-ini. Ai kore ciria ati twambĩrĩirie ũũ, Mwathani arogocwo. Ona we ndũkĩrĩ kũraihu mũno,
tondu wina mundu urakunyita guoko. Bwana asifiwe sana. Tiga kumaka, ni ugutobora. Akijira ngoka nawe maita meri kana matatu maria Ngai ekundeithia, na rita ria gatatu goka wi wiki. Ngimuria nĩngakorwo tigiti ti thĩna, no ndenda gũtua ndigakorwo na tigiti hĩndĩ ĩyo ndĩ nyiki, tondũ na rĩa mbere na rĩa kerĩ nĩwe warĩhaga. Nitakuwa na fare kweli? Akijira wakati ukifika wa kuja nitakutumia fare, wewe usijali. Kiugo ningĩ nĩngũheo tigiti. Ũhoro ũcio ũkĩngia meciria, Mwathani arogocwo mũno. Na nĩndahĩnjire na ithaa rĩmwe, ndigũkũhithania nĩndaikũrũkirie kiro, na nĩndaigua nĩndanogio nĩ kĩrĩma kĩu mũno. No tũgĩthiĩ rita rĩa kerĩ, nĩaranjĩra rĩu ũmenye ici rĩu ona ũbatiĩ gũcikiria ici, ndũbatiĩ gwĩtigĩra nyamũ, tondũ nyamũ nĩ mũndũ waciheire rĩtwa. We have power. Kirigwo power ya kugiria hiti na ati kuu kaigua atiriri ati kuri andu marakoretwo ni ngari acio makite kuu kirima-ini ri, kuri andu marakoretwo ni ngari kuu iraria mburi na nikuo muri uraigua andu makiaria kuu makiuna ngo eno polisi wangania ni irarirwo ni di mamitaga nyau nene kana mamitaga ati sijuangi big cat. Nidamenyire hau ati hari uria macitaga na kuu mutito-ini. Ndamenyeire kuu nginya itagwo ngamuruthi witagwo kichwa. Ni ndigikite uhoro watua maundu maingi ta macio. No rita ria gatatu, tondu mutungatiri ucio ni andindikire na akijira no nginya uthii, ni ndathire na ndathire riu ndi mundu hindi niguo ndahoire, na ni ndahoyaga we ngihuguraga ria kana na ria gatano ri ugatuika memba. Bwana asifiwe sana. No ndugagituike memba wa kumenyera Ngai. Uguo gatagati-ini ka rugendo rutheru twambiriirie menya rwina mathina na ni ruritu. Turabatara mundu ugututurini wega, mundu ugutwiria kirira wega. Bwana asifiwe sana. Na mundu ugutukinyukithia wega, tondu thamaki wa Ngai ti wa kwigumwo naguo, ari na reithe witu. Na ungiutaukwo no umenye niwe enjoyaga wi thiini waguo, tondu umenyaga kiria urenda na kiria uracaria. Bwana asifiwe sana. Uguo uhoro wa thamaki ni umenyererwo. Mwathani arogocwo muno. Ni njũĩ na inyuĩ mũtingĩomĩrĩirie, tigai gũthekerera. Bwana asifiwe sana. Uguo rĩ, tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ. Ona kana nĩ ũrarĩire kadonati, tiga kũmaka. Na nĩndakũheire ningĩ hĩndĩ ĩngĩ twehingĩte haha Gĩthũrai thikũ 21, no niĩ ndathiaga ngarĩa ngarĩa donati na karia. Na reke ngwĩre, kwaya gũkorwo mathĩna mangĩ andũ mageragĩra thĩinĩ wa mũrĩ, nĩ andũ a Ngai mamagerithagĩria. Mutumia ũcio wendagia gatuka hau hakuhĩ na kanitha wa IPC Kĩũrĩ twĩ mahoya, ndathiaga ngaingĩra hake nganeo donati igĩrĩ, ngoigĩrĩria ngarĩa na ihenya, ngacoka rĩu ngathiĩ kũrĩa mahoya-inĩ wagĩrĩire. Andũ makoigaga na gĩthirĩ ndahũtaga no na niĩ mbara iria ndahũrirwo nĩ mwene hinya tondu wa maheni. Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, training ici ciothe nĩ tũgereire thĩinĩ wacio. Nginya nduka ĩyo mwene ĩyo nĩ ahingire na njiguaga ruo mũno. Toko nĩ ndatũmire mũndũ ũcio akahinga nduka ĩyo, nĩ kũmwĩra twĩ kĩrĩma-inĩ no nĩ twĩtĩkĩrĩtio kũnyua iria, no tondũ ndirenda andũ aya angĩ mone tondũ nĩ mekũhũta-rĩ, kũrĩ ũũgĩ wa maheni wa ngoma gwenda ũnyite no understand. Tondũ andũ acio angĩ mona ngĩrĩa nĩ mekũhũta-rĩ, na ngwendaga ndĩhithe na hau ũguo nduka-inĩ haku njikare thĩ ndĩe tondũ na kwĩrĩ ndakorirwo nĩ mwanake ũmwe ngĩikara rungu wa bench, ndingĩenda mone, ndirenda mamenye niĩ ndirahinga. Bwana asifiwe sana. Akijira yocio chairman wa youth ngehitha ngarĩa ngoma pa no gacoka gathi wikarĩte ũguo
no akimenya twikirima-ini ndatunganirwo na niĩ nĩ mĩkora tũkĩbreak mũthenya ũcio twabreakire mahoya moragire mũthigari haha Roysambu ngĩonererio mũcinga mwena na mwena ũngĩ tunywo thimũ na indo ciothe ngĩambĩrĩria gũkaĩra Ngai atĩ Ngai we nĩ wamenya tũrarĩ mahoya thikũ 21 Ngai akĩnjũria marĩkũ we ũrarĩ mahoya marĩkũ gĩthire mahoya ma donati Ngai ngĩtiga ũrimũ na ngĩtiga wana ngĩmenya Ngai endaga maũndũ serious wako ni wale donati uga ni wale donati. Bwana asifiwe sana. Wako ni wanyua mai uga ni wanyua mai gutire mundu gukuri waritie ndungiurio kiuria ni mundu guthuraga okire tani ugutunganwo nawe ma ugwikirwo bada hurirwo makofi maingi na mateke na guku thutha na misarisa no matiakindathire no ni moragire nigetha njitikie tumicinga tu tutiari fake tutiari toy ni ndiendaga magerie na ni kana ni toy kana ti toy moragire mundu wari hau na ni rugano rwari ruraihu muno. Bona Ngai ajira gikuo kiuma giaku no ni tondu ni kurerwo rarerwo ni ndirakwirerera he Ngai arotuteithia riu ndirakenaga ni mutumia ucio akinjira ni nguria Weetabix ngakena muno kaboyo uraria ma ni ndahenanagia na ndio mandu ni makoragwo macuthiriiri andu moiga mapasta witu mani powerful na ni powerful cia donut na iria Ngai Ngai torotuteithia ni hinya wa donut na iria nginya gatuka kauga kihingwo kugo githamio gugituike yo ni bara na makite duka to kone ni ndatumire ngerewe wegero Ngai ndeithagia no kandekagira muno na ni thengio ni kundugamia na kwaria uhoro wa ma ni undu mwega muno. Bona asifiwe sana. Uguo ona leo imagara guthie kirima-ini tigaga gushare ati ni ukuri ni thire twatungana na andu kugure kengwire tuguciaga mathina undu umwe Ngai eturuthagire iruri ni Jesu athire keheri-ini agithaitha Ngai agitiga arutwo metoro agithigina thakame arutwo gutire wamenyire ati iguru ni ria confirm Jesu rita ria gatatu hindi o magikoma Pietro tondu athiaga wiki keheri-ini Ngai witu no mwihokeku riria tutoiri tutioragio no ruto ni tumenyete ni gwathwo tugwathwo Mwathani arogocwo muno na Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Uguo ndukaigue wina thina ona kuhurira thimu kunjira ta team leader wanyu ito ndakimira na idea ya prayer fasting mundu ro ima na kionekire githiti kio gikiuma guthutha kuhurira thimu na kunjira ni undu wa bata muno na tareke ngwire thigari ingithie bara tari Jesse tu ingithie bara ona hagie muthigari wao woragwo matitigaga kiimba giake anyitaga mucingo uguo no yugia karangirwo amukuwite uguo ithio tugitigaga cio Jesse tu niki na cie muoyo ithiti tugathi nacio tukoimira. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kũrĩa Danieli 7 ona mathane magĩthira muno na wa ũhoro wakwa niĩ Danieli rĩ roho wakwa ũgĩtangĩka muno thĩinĩ wakwa na cio cioneki icio ndonire ikĩnyamaria muno nĩ ruo rũrĩa Danieli agĩire naruo na cioneki irionire ikĩmũthĩnia meciria niho atuĩrĩire matua. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 16 na niĩ ngĩgĩthengerera he mũndũ ũmwe wa acio marũngiĩ ho ngĩmũthaitha anyumbũrĩre na ma ũrĩa ũhoro ũcio wothe ũtariĩ nake agĩkĩndaũrĩra maũndũ macio mothe akĩnjĩra atĩrĩ Bwana asifiwe sana. Nĩ Danieli rĩu ũratarĩrio no kamũra-inĩ karĩa ngwendaga mũno nĩ kau ka 15 na kau ga 16
Bwana asifiwe sana. Na wao horo wakwa ni Danieli ri roho wakwa ugitangika muno thiini wakwa. Ugigwa ni wathirika na thiini na uigwe wina ruo rwa na thiini rutarathira ni murigo urakuithio ni Ngai. Ugigwa thakame ngoro yaku ni irambirinde ni iroira thakame tarathira wina gucakaya kunene na ruo runene kwina murigo urakuithio ni Ngai. Ugigwa ni watufunyika muno meciria ni makunyamaria muno kinyere fweno ya Danieli kwina murigo urakuithio ni Ngai. Na ngwendaga kuuga uguo ni riri ni kuri andu mataburikite ona ndagika-ini ino tondu mundu arathie kumira akaigua ni ndakuithio murigo ungi ni Ngai, ni ndakuithio wira ungi muritu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Undu ucio wi maandiko-ini na wi kiugo-ini kia Ngai. Ni twamburiki umuthi nie ni ngambiriria rucio na ni ngathie na mbere. Ni nguthie na mbere no tungato ukaigua hena undu ngoro yaku irenda ni iragirika ni iracaya ni iroira ina thina ni iragirika muno. Undu ucio ni murigo urakuithio ni Ngai. Na haha ri Bwana asifiwe sana. Ni ngugutariria maundu meri mangiguteithia kana matatu. Ugigwe ni wa ndunaiganira hena ruo rakua hena murigo wakua. Bwana asifiwe sana. Hena undu urakugia no kaigwa ndibatie bati gukorwo ndi mahoya-ini bati gukorwo ngithie na mbere na mahoya bati gukorwo ngirikira. Undu ucio ngeigua ni woka thiini waku wi mahoya-ini no ngigua murigo ucio ni wa gukua muno no igua ni uguthie thiku 21 thiku 14 thiku iria Ngai witu angikuhotithia na angikuihokera. Bwana asifiwe sana. Riu ni hindi ubatie kumagara na guthie keheri-ini na kwihikaria. Ubatie ni kwira Ngai ndeithia na undongorie ruo ruru thie haria nguthie kuruitirira ndi nyiki turio nawe tuithueri. Ucoke uthie ningi haria murango-ini tungane na mundu ungi akuria wagira ki na woka kuhoera ki na tibi uguthiite kuhe mathina maku. Ruo ruru warukua na waruigua ni ihinda rikoragwo rikinyitio ni Ngai ria gwitigithukania na andu kwehera andu-ini. Na ruo ru ni rukinyaga kuri ndungata iria Ngai athurite na akamura. Ona mundu atuikaga mixed up ona ndohotaga gwika atia kana atia. Ona ni ukoraga nginya sati ino umikirire ugarie wagerie kwigarura mwana wa mutho ndurahota wagerie kwigarura tondu ni ukuithirio murigo wina ruo urenda uthie keheri-ini. Bwana asifiwe sana. Urenda uthie keheri-ini ni gutumwo uratumwo. Naho ha uhoro wakwa ni Danieli ri roho wakwa ugitangika muno thiini wakwa. Ni kuri andu megukinyio refu eno ni Ngai roho wao tangike muno thiini wao tugithie na mbere na mahoya. Roho wao tangike muno thiini wao ruo ruru rukire uigwe ihio no gutikuiganu ni nguma haha ni ngwamba ku break thiini wa kigongona-ini nyambe thie keheri-ini ngamathie Ngai no tangika undu ucio nduthiraga. Na hindi iyo kuri uria iguru rikoragwo rikuhaririirie muno na mwari wa ithe witu rikoragwo rietereire wone ugitigithukania na andu tondu gwitigithukania na andu kwiruta thiini wa andu kuminaga kwirega na kwiyaura. Gutiga biashara yaku wa mitirania gutiga wira waku wa mitirania ni tondu wa ruo ru wakuithio ugeragia guthoma kiugo gikarema. Ukoraga urathoma ibuku ria Danieli ukameraga ni ria Joshua ukaigua undu ucio riu ni wakinya muthia no nyumagarire undu ucio ndukanakararanie naguo. Na aria matari kundu mangithii ikara nyumba
oko gutiri mundu gukugia mwathani arogocwo ruo ruru ni rukinyagirira mundu thina uyu ni ukinyagirira mundu urutani uyu ni ukinyagirira mundu na tondu gicunji kiho kina gitaririo ri mutirekei tucire twenyure ngoro wanagikora wi hatikaini teyo no ndu ucio nduikaraga ungiaga kuoya ikinya narua undu ucio nduikaraga na wahota gukorwo ni ndumiriri uracerithiria iria ubatie kuneyo unengerane bururini unengerane makanitha-ini na ringi no ikorwo wi yaku tondu ndumiriri ya Ngai ndikinyagirira mundu uratheka haha unyite muno na mundu uraria na uranywa kaingi ni ikinyagirira mundu wiregete iroto ni irotagwo ni mundu wa muthemba wothe na cioneki no ndumiriri ya ruo ya thiini ya Ngai ndungiheo ndumiriri utheke ona iguru rikoragwo rikuruthiriirie muno maithori maria uraita na macio nimo maithori maria mathimagwo na rita ti maya mangi makurira macakaya-ini ti maya mangi makurira ati tondu angang'ania ni ekiri atia ngoro ikiura maithori makoragwo magiitika ngoro ina ruo ina gutubunyika kuingi maithori makoragwo magiitika na niho Danieli akirira muno maithori mari na ruo runene rwahana ta rwa gikuo Ngai akiririkana kigongona mwathani arogocwo muno ngwiciria hau ni twataukwo nigetha ndukae gukinya lebo-ini teyo uigwo ndu ta ucio urigwo guo ni atia ni ubatie ni gwitenga na andu. Bwana asifiwe sana. Ati naho hau horo wakwa ni Danieli ri roho wakwa ugitangika muno thiini wakwa na cio neki icio ndonire ikinyamaria muno kwihinyo ngigwa ni wanyamario ni undu ni wathinio ni undu ni wathinio ni utungata ucio na haha ukoragwo na backup ya iguru riothe rikoragwo rietereire rio ni uri kuriata mwathani arogocwo na nie ngigithengerera he mundu umwe wa acio marungiho ngimuthaitha anyumburire na ma uria uhoro ucio wothe utari nake agikindaurira maundu macio mothe akinjira atiri uyu menye ti mundu wa kawaida uyu ni muraika wa Ngai ni muru wa Ngai ni muru wa mundu. Bwana asifiwe sana. Uria ubatie gutaurira maundu maya no ni roho mutheru wa Ngai. Hindi no ngoro ya kuwa murigo, hindi no ngoro ya nyamarika, hindi no ngoro eroira no kaigwa ndiri no ndungi ndirenda na ndiraigwa taingi tinda ngirira maithori muthenya mugima ukaigwa ndirenda na guikara ndirenda maithori ni maraitika ona ihinda ritari ikinyu. Ubatie guthikiriria uria iguru riroiga no uria Ngai arenda. Na ona wakoma ukomaga na meciria maritu na no ukome ureherwo toro wa daimono toro utariita wa gikuo nigetha iguru ritikae gukwariria. Uguo ni tubatie guikara tweiguite na haha niho horo wa kuigua umaga niho horo wa gwita ukwo umaga. Kesheni mukiomba mwathani arogocwo weta ukuona we menya ni wakinya lebo-ini iyo ira Ngai ndeithia na udongorie ni data ukwo hena undu urenda ni datua matua ma gwitigithukania na kiria ndiaga na kiria nyuaga ni datua matua ma gwitigithukania na kiria kingenagia muno ni ngumagara thie nja ya guku ndi maica maya menyerete ni ngwitigithukania namo ni nguthie nigetha mathie kirira giaku nigetha mathie kiugo giaku na njigue na Ngai ndaragiria mundu munogu
Ngai nĩ endaga mũndũ ũhurũkĩte, mũndũ relaxete. Nĩ mĩhang'o ĩgiragia twarĩrio nĩ Ngai. Nĩ mĩnoga ĩgiragia twarĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ tũrabatara na kũgĩana time ya kũhurũka nĩgetha igũrũ rĩkaria. Na nĩkĩo tũmaona nĩ kũrĩ andũ matũmagwo itanda-inĩ tondũ mahang'ire magatũmwo itanda-inĩ, mathi makahurũka itanda-inĩ, Ngai arie nao marĩ arwaru. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda ikinyu Ngai eke ũrĩa arenda gwĩka na ithuĩ. Ngai atũhũthĩre na njĩra ĩrĩa arenda gũtũhũthĩra nayo. Na wona tuonekana ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ tũgũ confirmwo ta Danieli. Tondũ Danieli ndagaga mahoya-inĩ. Ndagaga gũkorwo ahingũrĩte gatirica gake akahoya arorete Jerusalemu na agathikagĩrĩrio nĩ thũ. Na nĩ ahoyaga maita matatũ Danieli. Bwana asifiwe sana. Uguo ũhoro wa mahoya warĩ thĩinĩ wake. Na mũndũ tondũ ũhoro wa mahoya wĩ thĩinĩ wake rĩ, ihinda no rĩrakinya ta rĩrĩ, akaigua gĩtangĩka mũno na akaigua gĩthĩna mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kwarahũka nĩgetha tũhoe Ngai. Tũtiĩtoria ruo rũrũ na mbara ĩno na mawaganu maya mothe me mũhuro warĩo tũtiĩmatoria tũtarĩ mahoya-inĩ, tũtarĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, tũtarĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũtiĩtoria. Mwathani arogocwo. Ndikuona ta handũ hangĩ tũkwamba gũcoka na thutha ibuku rĩa Danieli. Nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere narĩo nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twarĩrĩkia wega. No nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ magereirio ũndũ-inĩ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ matũbunyĩkĩte mũno, andũ manyarirĩkĩte mũno ngoro. Na matiranyarirĩka nĩ maũndũ ma ũngĩona ũngĩgeria kũmũria atĩ ũraigua atĩ ndangĩkwĩra, ndangĩgũtarĩria, angĩkwĩra atĩa. Tondũ tiwe. Amen. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ ruo. Na ruo rũrũ haha ũthikĩrie wega na ũnyite, rũnyitaga andũ mena mahu ma gũciarĩra Jehova Jireh. Ũtarĩ na ihu rĩu ruo rũrũ rũtingĩkũnyita. Atĩ werorera thĩ wona ũrĩa kwaganĩtwo ũkagĩa na ihu rĩa gwĩciria ũrĩa ũngĩkũra anake acio, ũrĩa ũngĩkũra airĩtu acio na athuri acio. Ndirikana hau nĩ wanyitana nĩ wataũkwo. No nginya ũkorwo na ihu rĩa ũtungata, no nginya ũkorwo na ihu rĩa mwĩto wa Ngai nĩgetha ruo rũkũnyite rwa kũrũmu ũthiĩ keheri-inĩ, tondũ ũngĩciara andũ magĩkuonaga. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Arĩa othe matũmĩte sadaka ciao thimũ-inĩ ici ciakwa cierĩ, thimũ-inĩ ya Reverend na Paybill namba-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega na Ngai amuongerere ingĩ. Arĩa othe marutĩte sacrifice ciao, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ manene. Bishop John Githiri. Theophilus TV manyitanĩire na Theophilus Church na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao tarĩki 1 mweri wa 3 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Andũ aya matiagĩte kũheo ndeto ingĩtũma mage gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no ndagũcokeria ngatho amu ndũrekete ciugo cia Ahithofel ciingĩre matũ-inĩ mao. Thengio nĩ kweheria uge wa Ahithofel ũkaũtua tũhũ mũtheri. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũmarũĩrĩra, nĩ kũmakinyia kĩgongona-inĩ, nĩ kũmarehe kĩgongona-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa nĩyo Our Mother Church. No ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, tũroiga ũguo mũthenya barigici
atĩ ithuĩ tũtikoinamĩrĩra mĩhianano, ona nene yothe mamĩambararia ithuĩ tũtikoinamĩrĩra mĩhianano, ona hunjia othe mahoya mĩhianano niĩ ndikoinamĩrĩra mĩhianano hamwe na nyũmba yakwa. Athuri othe a itũũra na mathiĩ kwarahũra ngomi, nĩ harĩ na mũgambo njiguĩte wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngamenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtũũraga muoyo. Ukai tuhoe tugithathayagia Ngai nĩ gũkorwo Ngai nĩ kĩrathimo na nĩ wa gũtũmagĩrĩria mahinda-inĩ maya na gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mahinda marĩa maroka. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra gũthera nĩwe, gũthinga nĩ ũthingĩte mũtũũra muoyo, kwĩhokeka wĩ mwĩhokeku, nĩ wĩhotanĩire thĩinĩ ĩno yothe, nĩ wĩhotanĩire kũrĩa matu-inĩ, nowe wiki ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, nowe wiki ciũmbe 4 iria irĩ muoyo cirathiĩ na mbere na thutha mwena na mwena igĩkũgocaga mũtũũra muoyo, na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ mĩena yothe yumaga huho, niwe wathanĩte mũtũũra muoyo. Tũgũcemanĩtie thĩinĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũkiuga gũthera nĩwe, gũthinga nĩwe mũtũũra muoyo, kwĩhokeka nĩ gwaku gatũrũme karĩ rĩrĩ. Nĩ twagũthathaia mũno, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ gũcokia ngwatanĩro yakwa nawe, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũngũra mũtũũra muoyo, nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyamũra mũtũũra muoyo, ndakũhe ũgoci wothe na ndakwambara na ndagũtũgĩria. Wĩorekagĩrĩria thayũ, nĩ twagũthathaia mũno, nĩ twagũthathaia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, twetia thayũ. Wĩorekagĩrĩria thayũ, hinya nĩ waku, nogoci nĩ waku, twetia thayũ ngoro-inĩ, twetia thayũ meciria-inĩ, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, twanĩrĩra tuoiga thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩria mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tumĩte, twanĩrĩra tuoiga thayũ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ nĩ matua mega na marũmu matua magũgũcokerera Ngai. Aya matikoragana rĩngĩ, aya matigaita thakame rĩngĩ, aya matigũthahia tĩri rĩngĩ na gũthika ihuno. We Ngai wa igũrũ, we mũrĩithi mwega, we wonaga hitho-inĩ, thuthuria ngoro ici. Ririkana nĩ tarĩki 1 mweri wa 3 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Ngai arokũrathima.